Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ Sunday yaku yuma njega na wiki yaku nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na njĩra njega na maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Niĩ nani ndatinda oro wega, maũndũ makwa nĩ mega na ngwĩciria kuma hĩndĩ tũrĩgaine no nĩambĩtie gũtunga tunguha. Ũguo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra thayũ nĩguo ũratua ngiri gwakwa mũciĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, nayo tabarĩra nĩ ya kwĩbanga handũ-inĩ ha Mũthoni wa Kefas. Thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ihiko. Ona ihiko ciaritũha, ona ciagĩa na moritũ maingĩ, no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩikara thĩinĩ wacio. No he ũndũ ũmwe ũmakagia, Tũthiaga na mbere tukiuga ihiko nĩ nditũ, no twathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩona, tũrona andũ makirĩte kuo, no marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtwarithia ihiko. Ũguo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩ no cikorwo cikĩruta wĩra. Na nĩkĩo mũthenya wa Sunday tũkoragwo tũgĩtũngana hwaĩ-inĩ na tũkorwo tũkĩria maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtũngana namo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩgariũrĩre ya kĩhiko. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mĩgariũrĩre nĩ gũthiĩ ũguo, mĩgari ũrĩa kĩregariũra, maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩoneka. Macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ngwenda tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria, ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩcokia ciũria ciaku nyingĩ, na nĩ tũkwenda ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũria ciũria nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũria ciũria nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. O ningĩ nĩ thĩinĩ wa Twitter @KamemeTV Kenya hashtag kwĩbanga. Ũngĩenda kwaranĩria nani ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Facebook gũthiĩ Ngũgĩ wa Karanja MC, nĩ ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nani ũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩnjarĩria hatarĩ nganja nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Niĩ no nemwo gũkorwo ngĩithania cia kĩhiko, no hatarĩ nganja kwĩna ageni arĩa mokaga thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩria cia kĩhiko. Na hakuhĩ na niĩ nĩ ndĩrona twĩna Bishop, wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega mũno. Ũhoro wa matukũ? Bwana Ngũgĩ. Ĩĩ. Ndũkĩrĩ okuo wega? Wega wega. Geithia mwĩroreri wakwa na ũkĩmwĩra ũrĩa wagĩtinda na ũmwĩre wiki yaku ũrĩa ĩkoretwo ĩhana. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo haha ningĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre maũndũ marĩa twĩ namo. Na mũthenya wakwa nĩ watinda wega, nĩ twathoma kanitha-inĩ wega na twakena nĩ kuona andũ aingĩ Dithemba makĩgarũrũkĩra Ngai na makauga nĩ mekwenda kũhonoka. Rĩu harĩa hothe ũrĩ nĩ nguga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũihũrĩte wona twĩ haha nĩgetha tũgũteithie maũndũ-inĩ maingĩ. Ĩ, Nĩ kuona thengiũ. Kuona andũ mekũhonoka Dithemba kaĩ kĩu nĩ kĩama kĩa mwathani. Ĩ, matiendaga Dithemba, mendaga Januari Mendaga January. nĩ ũndũ wa kwĩrira mehia ma Dithemba. Aingĩ mahonokaga Januari, so nĩ tũkwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Beatrice, ndũgeithie mwĩroreri. Niĩ ndirĩ na ũru. Wĩ mwega mwĩroreri, o rĩngĩ nĩ twacokereria haha twarĩ nawe Sunday. Njĩtagwo Beatrice Mũragũri, ngoragwo ndĩ mũtarani. Na wauga mũndũ ũngĩ wiki yake ĩkoretwo ĩhana atĩa? Wiki yakwa ĩkoretwo ĩ njega mũno, na ngamahe ũhoro mũno. Na gatũrũtũrũ ka ũhoro rĩ, ndĩrarĩ na ũhiki ira na gũkũ Kenyatta Road kũndũ ndĩratinagia keki na ndĩrakena mũno nĩ kuona show ĩno nĩ ĩroragĩrwo mũno tondũ ndĩrarĩ na andũ a kuma Thĩka nginya Naikuru na nĩ matwĩraga nĩ meroragĩra show ĩno mũno na mũno mũno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene nginya kũrĩ arĩa matahikĩte metereire mũno maigue handũ ha meyogagĩre kuo thĩiniĩ rĩ mambe mamenye maĩ macio mahana atĩa. Na nĩ ndĩratũmirwo ngeithi nĩ andũ acio a Thika. Na ũmũthĩ nakuo nyuma ACK St Stephen Waithaka kũrĩa kuma na Family Sunday kwa Reverend John Gĩtaũ na anjĩra na ashirika acio ndĩmũgeithie mũno na nĩ metereire mũno. Nĩ nginyire rĩu ndĩ haha. Ndũgakome o tũrĩa tũgũbangĩte. Nĩ wega mũno. Twĩna mũndũ ũngĩ wĩna kĩgurara, ngwĩciria nĩ heho na mbura ĩno ĩroka ya December. Ndũgeithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre rĩtwa rĩaku. Mwĩroreri, ndakũgeithia ha marĩtwa njĩtagwo Chege JM kana Mũnjirũ wa mbarĩ ya Gacoka na gwitũ njiarĩtwo kũrĩa Kangarĩ. Wiki yakwa ĩkoretwo ĩ njega mũno. Mũthenya wa ira nĩndĩratindire kũrĩa gwĩtagwo Kahatia na ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ igongona-inĩ rĩragwetagwo tabarĩra ya kwĩbanga kũndũ gwĩtagwo Gathaithi, makauga nĩ makoretwo magĩteithĩka mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya kwĩbanga na ndĩraigua ngenete mũno mũno mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndarĩkĩrĩria kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Mũrang'a, ngũcereirwo nĩ kwaya ya Kagaa Catholic Church ya kuma kũrĩa Keno na makĩnjĩra ũgeithie pano ĩyo mũkoragwo nayo. Wambĩrĩirie na bishop tondũ nĩwe harĩa igũrũ, ũcokere mũndũ gwĩtwo Beatrice Ngũgũ wa Karanja no nawe Chege JM, ũkĩigua nawe wĩ mũgeithie na ngakiuga nĩ wega na ngakĩra mwĩroreri wa Kameme TV. Karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Thank you. Na ngwĩciria bishop nĩ ararĩa mũno tondũ na ngeithi ciake no ndĩratũmwo nyingĩ mũno, tondũ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũndũ ngũrani. Mũthenya ndĩratindire Gaturi kũndũ kũrarĩ na ũthoni, na ndĩracoka ndĩrathiĩ Nyĩrĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩnengerwo ngeithi cianyu, ndigũcitambũrũkia ciĩ ciothe, no mũigua andũ nĩ mara appreciate wĩra ũrĩa mũrakorwo mũkĩruta. Tũrakena mũno. Na tũgakena mũno. Tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ, nĩ ngwenda kwambĩrĩria, twambĩrĩrie na ũndũ ũngĩ wa mwanya mũno, tondũ bishop nĩ ngwenda kũheana karũgano oro kanini tu. Hena mũthuri wĩrĩga kũinũka gwake mũciĩ. Ainũka gwake mũciĩ, akoya mũtumia wake na igũrũ, akoya mũtumia wake na igũrũ, akamũthiũrũrũkia, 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 akamũthiũrũrũkia. Mũtumia akĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ gĩatũma mũthuri ũyũ anjoe na igũrũ, ambie gũthiũrũrũkia na igũrũ? Na tondũ nderega kuoyo, na wenda kũmenya, mwĩrori wakwa, andũ makĩoyagwo nĩ ũkũria nyina ng'ania rũciũ erega kuoyo rĩ, nĩ ũkaigua ng'ano iria ũkaigua. Rĩu rĩ, akĩenda kwenjenjera rĩ, akĩũria ithe wa Kamau, nĩkĩ kĩu kĩratũmire ũnjoe? Ithe wa Kamau akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tuma kanitha-inĩ rĩ, mũtungatĩri witũ atwĩrire mũndũ ainũka oe mathĩna make na igũrũ, amarorie na kũrĩ Kristo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oyagwo rĩ, nĩ mathĩna mekaga atĩa? Moyagwo. Moyagwo. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie hau, twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ makĩhikania makoragwo mendaine mũno na makoragwo magucanĩrĩirie mũno. No hihi rĩ, nĩ hambugi yũkaga gũtera mũrĩa kana mathĩna maya rĩ? Tũkwambĩrĩria harĩ we Chege, na ngwenda ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra arũme thĩinĩ wa program ya mũthenya ũmũthĩ. Hihi rĩ, nĩ mathĩna mambagia gũka rĩ, nĩgetha twambie kũmona na nĩgetha twambe gũkorwo tũgĩetha kĩhonia kuma mũthenya wa ũmũthĩ? Mũndũ ũrathiĩ thabarĩ na ndaramenya kũrĩa arathiĩ nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno, na thabarĩ nĩ yagaga gũkinyanĩra angĩkorwo ndũramenya wega ũrathiĩ kũndũ kũna na harĩa destination ĩrĩa ũrathiĩ nĩ ĩrĩkũ. Na koguo maita maingĩ na maingĩ wahota kuona athuri ta mahĩtagia kana rĩngĩ ta makoragwo morĩte njĩra, no nĩ gũkorwo makĩambĩrĩria thabarĩ matikoragwo makĩmenya na kũrĩa marathiĩ, na mũico-inĩ mũndũ nĩ aremagwo nĩ kũrĩkĩrĩria harĩa ekwendaga gũkinya. Anake aingĩ arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ rĩngĩ araingĩra nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩrio nĩ mũndũ ng'ania, tondũ nĩ maraceraga nake na nĩ arahikanirie, kana mũirĩtu ng'ania, kana mũndũ wa rika rĩake, kana akona rika rĩake rĩothe nĩ rĩarĩka, koguo akerirĩria kũingĩra kĩhikanio-inĩ atarĩ na destination kana harĩa arathiĩ gũkinya, kana harĩa kĩhiko kĩu kĩrathiĩ kũmũkinyia. Na koguo maita maingĩ na maingĩ rũgendo rwaritũha, nĩ athiaga akorĩrĩria njĩra, akoria kũrathiĩ atĩa. Mũico-inĩ ũngĩaga harĩa ũkwĩragĩrwo, ta Nairobi nĩ kũrĩ tũmathĩna tũu mũno twa worĩrĩria gacĩra, ũkaga mũico-inĩ kũmenya harĩa ũgũthiaga, tondũ mũndũ wothe arĩkwĩraga ndũrona handũ handĩkĩtwo Mpesa, na hau nĩho ng'ania akoragwo, kana hau nĩho ũrauga werekeire. Gũtirĩ nduka ĩtandĩkĩtwo Mpesa. Koguo mũico-inĩ nĩ ũgũkinya handũ ũremwo nĩ thabarĩ, ũremwo, ũrigwo nĩ nakũ ũgũthiaga, na kuoguo ũkaremererwo ũgagĩcoka. Gũgakorwo na mathĩna maingĩ mũno mũno marakũrop, ona tiga kĩhikanio kĩambĩtie ona gĩtambĩtie. Anake aitũ magakorwo matarĩ aharĩrie wega, koguo meciria mao magakorwo matirona kĩrĩa merekeire kũgetha nĩ kĩĩ na kũrĩa mathiĩte nĩ nakũ. Koguo ona akorwo nĩ marahanda mbeũ, ĩgathũkĩra gatagatĩ-inĩ, handũ ha gũciara mbembe ĩgaciara ndutu, na koguo mũico-inĩ kĩhiko gĩgatharara. Na ngwĩciria aciara ndutu, na ngwĩciria nĩkĩo tũrona mathĩna maingĩ mũno. Ta Beatrice, o tũguo tũigane atĩ andũ nĩ tũrakorwo tũkĩharĩria ihiko nyingĩ mũno makanitha-inĩ, tũgathiĩ tũgetwo ma MC, tũkaina rwĩmbo, tũkaina mũgithi. Hihi ũrona mathĩna maya maroka kũ hihi twatua kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko? Mbere ya njoketie kĩũria kĩu rĩ, njĩtĩkĩria ngĩe na mũrũgamo ũmwe wa ndereti ĩno. Njuge atĩrĩrĩ, Karonjo, ũmũthĩ rĩ, njuĩrĩ yaku ĩngĩneneha rĩ, ũrengaga kĩongo ũgatei kana nĩ njuĩrĩ wenjaga? Nĩ njuĩrĩ. Nengaga. Haya, ndwara ingĩneneha rĩ, ũritinagia kĩara ĩ, kana nĩ guoko ũtinagia ĩ, kana nĩ ndwara ũrengaga? Nĩ ndwara nengaga. Exactly. Kĩhiko-inĩ nĩ twagĩte kĩndũ gĩtagwo permanent solution, tũgetha solution ya gũte, na njĩkĩre quote and quote. Wanjũria nĩkĩ kĩratũma atumia, rĩu niĩ ndĩrarũgamĩrĩra mũgambo wa atumia, nĩkĩ kĩratũma atumia a kĩrĩu mage gũkorwo magĩka atĩa, makĩrũgama kĩhiko-inĩ? Njuge atĩrĩrĩ, mũtitũ rĩ, mũrĩ andũ atano kana ana rĩ, mwaingĩra mũtitũ-inĩ ũcio rĩ, mũkũũtũmĩra mũtitũ ũcio na njĩra tofauti. He mũndũ ũkũingĩra aune ngũ, he mũndũ ũkũingĩra atuĩre mbũri mahuti meho metagwo mĩkengeria, he mũndũ ũkũingĩra wa gũthondeka itĩ ta ici aume na mbaũ, na he mũndũ ũkũingĩra Wa gũthondeka mathandũkũ ma maiti, na he mũndũ ũkũingĩra agĩetha miti ni dawa kũringana na kĩrĩa arenda mũtitũ-inĩ ũcio. Kĩhiko kĩhana ũguo. Airĩtu a thikũ ici rĩ, nĩ maraga gũkorwo makĩmenya kĩndũ gĩtagwo purpose. Ũraingĩra kĩhiko-inĩ kĩu nĩ tondũ wa kĩ? Number one, ũraingĩra gwetha kĩ? Na magakorwo na mentality kana rĩciria rĩrĩa rĩa rĩrĩ, ndĩraingĩra kĩhiko-inĩ kĩrĩa gũtungatwo no ti gũtungata. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, in the spirit of handshake, noguo kĩhiko-inĩ naguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩhana. A handshake is a handshake, kana ngeithi icio nĩ ngeithi, gũtirĩ ngeithi cia guoko kũmwe ũguo, no nginya ikorwo nĩ cia kĩ, nĩ cia kũnyitana andũ andũ erĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Mathĩna marĩa maroka kĩhiko-inĩ rĩ, kana sababu iria kana itũmi iria iratũma airĩtu maremwo nĩ gũikara kĩhiko-inĩ rĩ, igayanĩtio maita maya Merĩ. Maita merĩ. Sababu kana itũmi cia mbere ya kũhika na sababu iria cia already wĩ kũu thĩiniĩ. Mbere ya kũhika rĩ, nĩ tũtũrĩte twarĩrĩirie mũno haha na Bishop Harrison Ng'ang'a about kwĩharĩrĩria kũhika. Airĩtu a thikũ ici nĩ maraingĩra kĩhiko-inĩ mena matanya manene mũno, atĩ mũndũ e haha ũguo rĩ, itanya rĩrĩ o kũrĩa igũrũ, na mwanake haha thĩ rĩ, itanya rĩrĩ o kũrĩa igũrũ. No maingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, mĩeri ĩrĩ ya mbere rĩ, ũkambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, haiya, ũyũ kumbe tiwe ndacagũrĩte. Rĩu maumire phase ya mbere, stage ya mbere ĩrĩa ĩtagwo passion, wendo kĩmurutio. Ũgathiĩ stage ya kerĩ ĩrĩa ĩtagwo atĩrĩrĩ, disillusionment, atĩ ndĩrona ta ndahi anga ũyũ ndamwonirie ũtukũ, rĩu nĩwonaga nĩ ndacenjanĩirio, nĩ ndakorirwo nĩ athuri. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, hau nĩho ũkũmenya atĩrĩrĩ, ndonete kĩoneki he Karanja, kumbe nĩ kĩoneki gĩa thikũ igĩrĩ. Na mũratheka TV-inĩ, ngeciria arĩthekaga gwakwa nyũmba. Kana rĩngĩ mũirĩtu onire mwanake arahũra ndarama, akona rĩu nĩwe ũyũ haha ũguo na methusela kũrĩa matu-inĩ, agĩcoka gũkinya nyũmba, kumbe mũtumia ũcio nĩwe watuĩka ndarama. Gũkagĩa na matanya matareka atĩa, matarakinyĩrĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndambia statement, nderĩti ĩno na kuga atĩrĩrĩ, tũtirenda solution iria ciagĩrĩire. Kwagĩa na mahĩtia kĩhiko-inĩ rĩ, twĩna mentality kana philosophy ĩretwo atĩrĩrĩ, it is very nĩ short term, atĩ nĩ haraka haraka kumĩra kumĩra, ndũgacie kumĩra kumĩra no ciaca-inĩ, kumĩra kumĩra ũingĩrĩte nginya kĩhiko-inĩ, atĩ gĩkombe gĩkĩ gĩatũka, ndireciria ũrĩa ingĩthiĩ nduka ngũre rĩngĩ gĩa plastic kana kĩa mũthemba ũngĩ kĩrĩa gĩtagwatũka na ihenya, ndĩreciria ũrĩa ngũnina ikombe cia mũciĩ ũcio wothe. Ĩyo nĩyo mentality ĩrĩa ĩrĩ kũu. Na waingĩra mentality ĩyo ya kũnina kana kweherera kana kumĩra kumĩra in the kĩhiko-inĩ, macũngĩrĩria magakorwo atĩrĩrĩ, ũhiki wabangirwo mĩaka 2, no kĩhiko nĩ gĩa thikũ ici 2. Haya, ngwĩciria anga ndeto nĩ yambia kũritũha, no nĩ ngwenda tucoke kwĩ bishop nĩgetha turie Jesu we mwene, Ngai we mwene wambĩrĩirie kĩhiko na agĩthondeka kĩhiko nĩgetha tũkorwo twĩho. Hihi no nyende kũria kĩũria, ndiũĩ kana ngũrie no gwĩka na ũrimũ. Bishop, mwathani no akorwo akĩũmba kĩhiko na gĩkorwo gĩ kĩũru? Ti kĩũru, tondũ rĩrĩ, ona rĩu thaa ici tũraria harĩ o wahikania kuo gĩcama, korwo gĩtirĩ cama kĩnyamũ nĩ gwatho twathagwo andũ mangĩatigire nakĩo tene. No rĩu o mũthenya harĩ mũndũ, ona rĩu ũmũthĩ harĩ mũndũ wathondeka mambĩrĩria kaũndũ, ona kĩngĩrwo atĩ rĩu ũhiki nĩ mũthiru, ona ndũkoragwo kuo, no kũrahikanio mũthenya ũcio rĩu. Koguo Ngai akĩũmba kĩhiko nĩ amenyaga nĩ tũkũhota, na ũrĩa atũmbire rĩ, mũndũrũme atarĩ na mũtumia ndaiguaga wega, aiguaga arĩ wiki. Tiga ũhoro ũyũ wa kwĩrugĩra na kĩ na kĩ na kĩ, harĩ maũndũ mena gũkũ thĩinĩ mũndũ aiguaga ti mũkinyanĩru. Na mũtumia nake arĩ wiki rĩ, nĩ aiguaga nĩ arenda mũndũ arĩĩtanagio nake. Ona mũtumia ti mbeca mũno akoragwo akĩenda ta kwĩĩtania. Harĩ handũ haugĩte atĩrĩrĩ, tĩ thikũ cia mũico atumia mũgwanja magakoraga mũndũrũme ũmwe, makamwĩra, rĩu rĩ, ithuĩ tũtirenda irio, nĩ tũkwĩgũrĩra, nĩ tũkwĩrugĩra kĩrĩa gĩothe twagĩrĩire, nĩ tũkwĩgũrĩra nguo, nĩ tũgwĩkomborera nyũmba, no wĩtĩkĩre twĩragwo tũrĩ aku. Nĩguo handĩkĩtwo na nĩho twerekeire. Koguo mũtumia ona angĩkorwo akiuga atĩ kĩhiko nĩ kĩritũ atĩa, nĩ harĩ kĩndũ ombirwo nakĩo gĩa kuga nĩ ndĩrenda gwĩtanio na mũndũ. Na rĩu koguo ona angĩka atĩa, no nginya ethe mũndũ wa gwĩtanio nake. Ĩni. Na rĩu nĩ kwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũthiĩte oro wega mũno. Nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũgĩkinyaga na tũgakorwo tũkĩũria rĩu twĩ thĩinĩ wa kĩhiko, na rĩu kĩhiko nĩ kĩambia gũkorwo gĩkĩgariũrwo. Hihi tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, mũndũrũme abatiĩ gũkorwo atĩa akĩhota gũkorwo agĩtwarithania na ũrĩa kĩhiko kĩrathiĩ? Kana tũkĩambĩrĩria harĩ we, nĩ mĩgario ĩrĩkũ ĩrĩkũ mũndũ akoragwo nĩ surprise thĩinĩ wa kĩhiko e thĩinĩ wakĩo? Wa mbere, Ndigũkiuga ta ũrĩa Gĩkũyũ akiugire atĩ yakagwo na ya wakinĩ. Ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Ndĩakagwo. Ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Ĩĩ. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, to some extent no yakwo na ya wakinĩ, tondũ ũndũire ũrĩa twakorire wa kũhikania rĩ, ti ũndũ mũũru toguo bishop arauga. No na ningĩ rĩ, nĩ wega tũkĩrora mwena ũyũ ũngĩ, ũhoro wĩgiĩ ndigano na ũhoro wĩgiĩ ũthũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩgĩa ho, na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kĩhiko kĩna thũ nyingĩ, tũkona atĩ no nĩ wega kwĩruta ona arĩa manakorwo hau kabere gaitũ, tondũ athuri arĩa akũrũ ũngĩmahoya kĩrĩra, especially arĩa makoragwo na mbuĩ, nĩ marĩ na maũndũ maingĩ mũno magwetaga makoniĩ kĩhiko, especially andũ arĩa maikaranĩtie. Niĩ ngĩkũra, tondũ ndĩrakorire athuri amwe acio akũrũ ona rĩu mekuo, ona atumia, nĩ makoragwo na maũndũ mamata mũno na maũndũ rich, very rich, matongu mũno, atĩ no akũhe kiugo kĩmwe ũtũre ũrĩrĩire ta kothi. Mũtumia ũmwe erĩga kũũrio nĩ mũthuri wake atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, tondũ ũrĩ wakwa, no ũhote kũnyinĩra? Akĩmwĩra, aca, niĩ ndingĩhota gũkũinĩra. Mũthuri wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩnyinĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya na nĩ ũgetĩkia atĩ no ũhote kũnyinĩra. Mĩaka ĩthiangĩte rĩ, hĩndĩ ya president former wetagwo Moi rĩ, angĩathire kũndũ atumia nĩ maumagĩra bara makamũinĩra mũno mũno mũno, tawara Kenya tawara, andũ magakĩina magakĩina magakĩina. Mũthuri atwarĩte gakari rĩ, agĩũka agĩkinya handũ agĩkora atumia nĩ hĩndĩ ndumo ĩcikĩte mũno ya kũinĩra President Moi. Na hĩndĩ ĩyo kũngĩatuĩkire Moi nĩ akinya, matukũ mothe nĩ kũhingwo mahingagwo na barabara cikahingwo, mũndũ wothe ũkwendaga gũthiĩ handũ ambe arũga arũgame. Mũthuri akĩrũgama, tondũ nĩ arũgamire aikara ta ndagĩka ta 30, acũthĩria akona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrathũngũthia Moi harĩa mũno rĩ, nĩ mũtumia wake. Kuna mũgarirwo akamũgarirwo akamũgarirwo akauga "Rĩrĩrĩrĩrĩrĩ." Andũ nao magakĩamũkĩria ngemi. Mũthuri nĩ arakarire mũno nĩ ũndũ wa mathaa marĩa aigirwo barabara. Hwainĩ inũka rĩ, mũtumia nĩ agĩcokire agĩgĩũka agĩkĩmũkora mũciĩ, akĩmwĩra, nyina wa ng'ania, githĩ ndiakũririkana no ũhote kũnyinĩra, ũkiuga ndũngĩhota kũnyinĩra? Githĩ mũtiatinda mũkĩinĩra mũthuri ũngĩ taniĩ? Nĩ arĩa akũhe kĩndũ? Aca. Aca, ndarĩ ahe. Nĩ arĩa ahũthĩra mathaa make toguo hũthagĩra mathaa makwa nawe? Aca, ndarĩ ahũthĩra. Kĩrũgame harĩa ũnyinĩre. Mũthuri rĩu aikarĩte ũguo aringĩrwo ndumo nĩ mũthuri wake, nĩ mũtumia wake. Ihiko nĩ irathira ona andũ mataikaranĩtie, ona wĩ mũthenya wa mbere wa gũthiĩ honeymoon, hwaĩ-inĩ wa mbere, andũ mataroyaine magatigana. Mwanake kana mũirĩtu akarũgama akoiga, ona akorwo nĩ tuohithanirio nĩ bishop kana nĩ archbishop kana nĩ pastor kana nĩ reverend, niĩ wakwa wakinya ha? Akinya hau. Wakinya hau. Na ũndũ ũcio ũgathira, ũgekĩrwo magathĩti-inĩ, ũgatangathwo kũrĩa kũngĩ, tũgathoma na tũkĩiguaga, na kĩhiko kĩraharĩirio wega gĩgathira. Koguo niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, na ihenya. Na ihenya, ona tũkĩragwo kĩhiko nĩ kĩũru rĩ, ona tũkĩragwo atĩ andũ arĩa monekaga ta marathekania na atumia ao nĩ gwĩtua metuaga rĩ, kĩhiko nĩ kĩrĩ cama na nĩ kĩrĩ mũrĩo. Kuoguo ũthũ wa kĩhiko ũkoragwo ngoro-inĩ ya mũndũ we mwene, ũrĩa egũtua atĩ kana nĩ kĩega kana nĩ kĩũru. Beatrice angĩtua ti kĩega, niĩ ona ingĩmuonithia nĩ kĩega, gĩtikagĩra. No kũrĩ niĩ kĩhiko nĩ kĩrĩ mũrĩo. Ha, nĩ wega mũno. Ngwĩciria arageria gũtwĩra nĩ atĩ mũndũ kũringana na ũrĩa kuona kĩhiko gĩake nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthondeka. No nĩ ngwenda Beatrice, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na ihiko nyingĩ mũno nĩ irakua cikĩambĩrĩria, hihi ũrona tarĩ kĩ gĩtũmi kĩratũma ihiko ici o hĩndĩ itanambia gũkorwo cigĩthiĩ mũno, ona kana iria ngũrũ rĩ, wona ta ikuaga, gĩtũmi gĩacio nĩ kĩ? Ngũthiĩ direct to the stage ĩrĩa njugire ya kerĩ, harĩa wambĩrĩria kuona ũrĩa wonete tiguo mũthoni ũrĩa wonete na hau, when you are dating, tiwe wĩ nyũmba. Hau niho rĩu mũirĩtu akwambĩrĩria kuona. Kumbe mwanake akomaga rũrĩmĩ rwĩ nja, na akorwo ĩkomaga rũrĩmĩ rwĩ nja, tiwe ndĩratema kana kĩ, ndĩageria gũtũmĩra lugha na maũndũ marĩa matũkinyagĩra. Of course, rĩu akorwo nĩ ta gũkoma rũrĩmĩ rwĩ nja rĩ, amenya kaũndũ kau nĩ very simple, atigĩtũma ũcoke kwanyu o kwaria na mũthuri. Kana kũrĩa kĩndũ ũtukũ. Kũrĩa mĩrĩngĩti. Ĩni, Kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Na kũng'orota. Na kũng'orota, kau nĩ kaũndũ kanini mũno gatigĩtũma wohe njohe mĩruo njoke gwitũ gaturi. Aca, nĩ gũikara thĩ na mũthuri na nyumĩte kũndũ kũraihu mũno, nyumĩte ona kwahoteka nyambe nyine ona mbere ya thiĩte kũinĩra mũthamaki ta njaire mauge. Rĩu mathĩna rĩu macio ndauga ndĩrathiĩ straight to stage 2. Ũkona mathĩna macio, korwo nĩ ndonete ũũ, niĩ ndingĩingĩre kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Na tũmathĩna tũtũ twambagĩrĩria nĩ tũthĩna tũnini mũno, no nĩ tondũ wa kwaga kwandũra ũrĩa kwagĩrĩire karanja-rĩ, magoka makĩneneha, hakona hakaingĩra kĩndũ gĩtagwo power struggle. Mũirĩtu rĩu harĩa ũguo mbere, when the first phase rĩa harĩa njugire wendo kĩmurutio rĩ, nĩ amenyaga we nĩ mũtumia ngatha na nĩ atarĩtwo mũno, koguo oka nĩ araumĩra, agathiĩ riko, akarehe irio. Nake mũthuri rĩ, e stage ĩrĩa ya rĩrĩ kuoya mũtumia nyũmba, kũmũtwara bedroom, no rĩu haha ti mathĩna arakĩoya, nĩ wendo kũrikĩra, akamũtwara bedroom. No rĩu stage ĩno ya kerĩ rĩ, thutha wa kuoya tũmarima tũtũ twĩna mwendwa wake rĩ, akamũiga thĩ, agatiga gwĩka atĩa, kũmuoya igũrũ. In fact, ona mũtumia ũmwe anjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ cancer nĩ ndoyagwo nĩ mũtumia, nĩ mũthuri wakwa, akanjoya. In fact, ndakomithagia gĩtĩ-inĩ ũguo, akanjoya, agathiĩ akanjikĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ. No ũmũthĩ ũyũ ona ingĩgwa, tondũ ndagwĩte hĩndĩ ĩmwe when early pregnancy, I mean stages cia early pregnancy, ona mea mũndũ nĩakorwo na complications, no mereheririe na akĩhurutĩra, ngĩgĩa hinya, ngĩrũgamia na njoire. No na rĩu tũmarima tũtũ, tũmathĩna tũtũ tũkaga kwa address ũrĩa kwagĩrĩire, na rĩu mũtumia akorwo nĩ mũtumia rĩu arona niĩ no niĩ thiaga riko na ndĩraruta wĩra take, nĩ tũkuona mũthenya ũmwe agakinya e mũcerere. Koguo nĩ haro, atumia nĩ magũbanga haro yambagĩrĩrio kũndũ kũraihu mũno. Oke e mũcerere nĩguo oke akore, no amenya rĩu maumĩte phase ĩrĩa ya wendo, rĩu nĩ ĩno ya gatagatĩ. Oke akore ti kũruge, noke aikare thĩ hau o ta ũrĩa mũthuri aikaraga. Oka agakora arugĩte na agaikara thĩ hau. Rĩu eteire mũthuri amũrie atĩrĩrĩ, njĩtagwo nyina wa Ngarĩ, nyina wa Ngarĩ, kaĩ ũmũthĩ gũtakũrĩagwo? Mũtumia embe orie nĩma gũtakũrĩagwo, ti orie ka mũthuri ũroria kana nĩ akũrĩa, kaĩ ũmũthĩ gũtakũrĩagwo? Mũnyina wa Ngarĩ orie atĩrĩrĩ, nĩma nĩ a matakũrĩaga? Ĩtu ũkinyire tene, ndĩraruta wĩra o ta ũrĩa ũrutaga, na rĩrĩa nginyĩte mbere rĩ, ũkoraga kũndũ gũkũ gwĩ kũruge. Koguo nawe wakinya mbere rĩu ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩ power struggle. Wacoka ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, improper communication channels iria njũru biũ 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 biũ, na nĩ tũciarĩrĩirie mũno hĩndĩ matukũ mathirangĩte we, tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo njĩra cianyu cia gũtambia ũhoro gatagatĩ wanyu cina mathĩna, kĩhiko kĩu nĩ gũkorwo kĩna marima maingĩ mũno. Angĩkorwo karanja nĩ ndĩrarakara nĩ ũrĩa mũthuri wakwa arathiĩ agĩcenjagia, gũcenjia mĩtugo, no ti gũcenjia ũguo nĩguo arĩ, ngona atĩrĩrĩ, ingĩheo chance niĩ no nyume kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Maita maingĩ andũ matiugaga atĩ ingĩheo chance no thondeke kĩhiko gĩkĩ. Breed ĩrĩa twĩnayo ya atumia thikũ ici, kana anake aya maraingĩra kĩhiko-inĩ, nĩ ya ĩno nĩ yathũka, wacha nitupe, nichukue nyingine. Na nĩkĩo onaga atĩrĩrĩ, karanja na mwĩroreri, no one mũndũ nĩ ahikia mũtumia, mathiĩ nake maikara mĩaka 2, matigana, agacoka akahikia mũtumia ũngĩ, mathiĩ nake mĩaka 2, magatigana, akaikia watatũ. The cycle continues. No ngĩtuĩria mahĩtia marĩa matũmire morano na mũtumia wa mbere nomo magatũma morano na mũtumia wa kerĩ, namo nomo magatũma morano na mũtumia wa gatatũ na mũtumia wa 10, akorwo nĩ akorwo Akorwo nĩ agakinya wa 10. So ũgakona rĩu ũgakona mathĩna ma mũthemba ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ na no nginya njarie nĩ ma, twĩna thimũ, Bishop, twĩna thimũ, na nĩndaririe ũhoro wa thimũ last Sunday, no rĩu reke njoe dimension njerũ ya thimũ. O tũgĩkĩrĩkagĩrĩria. Tũkĩrĩkagĩrĩria, atumia tũrĩ ahiku amwe no tũtirĩ ahiku. Twathiĩ dating sites, kwĩna kĩndũ kĩingĩrĩte kĩhiko-inĩ gĩtagwo spirit of adventure, kwĩyonera maũndũ merũ. Kana ndwecirie Vasco da Gama arĩ ũmwe. Kwĩna atumia mahana Vasco da Gama. The only thing they have not done nĩ gũikũrũka Mombasa magaka mũnara ta ũrĩa wa Vasco da Gama. Arenda kũgeria maũndũ merũ na akenda kũgeria kũringana na ũrĩa kwa jirani kũhana, na ndĩngũheana, reke heane example. Na ihenya. Na ihenya, na ndĩngũheana example njuge maũndũ marĩa maratũma atumia rĩngĩ mathiĩ au na kũu nja kũrora maũndũ merũ. Atumia nĩ macemanagia makaria na nĩ maragia tũmaũndũ twa department ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu mũtumia akirĩte haha akaigua mũtumia ĩ auga, niĩ reke ngwĩre mũthuri wakwa wĩra wake akoragwo ahana power saw njerũ ĩngĩheria Mau Forest in 1 hour. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ nake athikĩrĩirie haha akauga atĩrĩ, Ngai, na mũthuri wakwa akoragwo ahana ngari ĩrĩa ciĩtagwo 504 cia gaburaita kaingĩrĩ, akahana gaburaita kaingĩrĩte maĩ nĩ wa gũikia. Rĩu nĩ arĩthiĩ kwenda kũmenya kĩ ũyũ hana power saw rĩ ahana atĩa, na ndagũthiĩ gwetha na kũu power saw ĩyo agũkorwo ũyũ ũguo. O ũyũ ũraiga ĩno ũguo. Yanĩrĩrwo ngakinyia hau. Na ngwĩciria hau nĩ wega mũno atĩ wathiĩ kwanĩrĩra waku nĩ hĩndĩ ũramwĩtanĩra. Rĩu nĩkĩ tũcoke kwĩ bishop nĩgetha tũyũrie. Bishop, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩna cases nyingĩ ũtũnganĩte nacio, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩigua andũ nĩ maramboeka nĩ kĩhiko. Hihi bishop, ũngĩtwĩra andũ maramboeka nĩ kĩhiko nĩkĩ? Rĩu ũndũ wa mbere ũrĩa wĩkĩkaga andũ marĩkia kũhikania rĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kũhiũkĩrwo, harĩ kĩndũ gĩtagwo marakara. Indo icio na ũngĩgeria ona ũngĩkorwo honokete na hinya atĩa, kana wĩ mũndũ wa kanitha atĩa, kana wĩ mũhoreri atĩa, wahikania nĩ ũkũhiũkĩrwo, tondũ nĩ wagĩa na mũndũ haha ũtakũĩ ũrĩa ũhana, na we ndũkĩrĩ macini atĩ nĩ ũrahihinywo harĩa ũkwendwo ũthiĩ. Koguo rĩu na mũtumia ndarĩ na macini, koguo ũndũ ũhoro wa kũhiũkĩrwo, andũ nĩ mekwenda mamenye atĩ ndũngĩhota kũ avoid. Na ũngĩra mũndũ waku kiugo kĩmwe rĩrĩa ũhiũkĩirwo, gĩtharagia ciugo 100 cia wendo iria ũmwĩrĩte. Ndacokaga kũririkana ciothe, aririkanagwo kĩu gĩa kũhiũkĩrwo. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũmaga ihiko cihane ta ciratharara, ta kũraga cama, ta andũ mangĩenda kwehera, kũrĩ andũ amwe marĩkia kũhikania matahingaga mũrango wa kũhikania, magaikara o mahingũrĩte na maretha. Ĩ ũkona no aretha, nĩ anyitia mũtumia nene arehe, no ũkona mũrango rĩ No open. Na atumia makona na mũrango rĩ no open. Ona mũndũ no atuĩke bishop tani na mũrango ndahingĩte, na atumia nĩ mahotaga kũrama kamera bishop ndahingĩte mũrango. Ndahingĩte mũrango, angĩthiĩ o wega rĩ, mũndũ no Mũrango nĩ aingĩre. mũhingũku. Mũtumia nake agakorwo ndahingĩte mũrango. No mũtumia ũtahingĩte mũrango ta rĩu angĩrũgamania nani rĩ, nĩ ekwambĩrĩria kwĩyunanga gũkũ njohero-inĩ ũguo, akeyunanga ũguo, akaunĩkanga. Kunĩkanga nĩ kuga mũrango no wa No wazi. Na mũtumia arĩ kũhika ndendaga kwĩyunanga rĩngĩ, tondũ rĩu nĩ ahinga mũrango. That is it. Haya, kũrĩ mũtumia ũgũkũrora akĩroraga thĩ, agakũrora akarora thĩ, nĩwona arauga mũrango ũrĩa wathi ũngĩenda. Tũmĩtugo tũtũ rĩu mũndũ ambĩrĩria rĩ, nĩtuo tũtũmaga andũ angĩ magoka magakwĩrĩra maũndũ marĩa ũtarĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ gwetha mũndũ mona no ũhingũrĩte mũrango rĩ, akarora mũtumia waku weakness yake, akona mũtumia ndagũthekagia, ũgũka ũgathekio ũgathekio nginya ũkambĩrĩria gũkompea mũtumia waku na mũtumia ũyũ wagũthekia. Wakora nĩ mũndũrũme nake ũka he mũtumia akamenya mũthuri wake ndarĩ mbeca, agoka akamwĩra, rĩu we rĩ, mũtumia ta ndũ agĩrĩirwo nĩ kũigwo na class kũringana na ũrĩa ũhana, ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara ũũ ũhana. Nĩ wona rĩu nĩ ũndũ wa mĩrongo ĩyo tũhingũrĩte rĩ, nĩkĩo tũgĩte na mũndũ ũngĩ agoka agatuonia ũguo tũhana tũtiagĩrĩire, agatuonia no tũgĩe kĩũndũ better. Rĩu ũkambĩrĩria gũthũra mũndũ waku, ona mũndũ waku aria ũkaigua ndũranyita nĩ atĩa arauga. Ningĩ rĩrĩa mũndũrũme arakara, mũtumia ona atigaga wĩra ũrĩa ekũrutaga akũrore, nĩgetha arekondi ũrĩa wothe ũkuga na arekondi physical feature ũrĩa ũgwĩka, ũrĩa ũkũrĩte maitho hĩndĩ ĩyo ũkĩhĩta ũkiugaga. Hau nĩho rĩu andũ mũndũ akinyaga ũkaigua nĩ auga, na nĩ ndĩrĩtwo nĩ my sister, niĩ ndiũĩ nĩ ha ndagire kũmũthikĩrĩria, anjĩrĩte wĩ useless ndũra mathakaya tanjĩraga kaingĩ na ndagire kũmũkararia, na rĩu nĩguo rĩu ciugo icio na rĩta wacoka kũmwĩra nĩ marakara, mũtumia ndangĩnyita, nĩ amenya gũkũ ndĩ mũgendi. That is it. Mũndũrũme nake kũrĩ hĩndĩ mũtumia akinyaga akarakara, arakarĩte ũkaigua akiuga, rĩu rĩu ndarĩirwo nĩ ciauma ngĩhika, na rĩu kũ twĩranĩte na ng'ania tũtikahika, rĩu o ũrĩa twetiga rĩu nĩguo ndĩrona cabĩte. Na nĩwona ndararia arĩ wiki, araria wĩ haha, agagĩthoma agakiuga maũndũ macio mothe. Rĩu arĩkia kwaria rĩ, Mũndũrũme kuma hau nĩ akua, wendo nĩ wakua. Rĩu andũ maikaranagia kũu ta robot igĩrĩ o ũguo, ta ngari ũrĩa cicemanagia na citirahutania. Rĩu andũ magatũra ũguo. Rĩu andũ aingĩ ona wamona me mĩciĩ rĩ, matiraranagia hamwe. Ona maheirwo gĩtanda kĩmwe angĩrĩ ũhiki-inĩ rĩ, matikomaga gĩtanda kĩu. Rĩu kũu nĩ kwahehire na kwambĩrĩirie kũheha o kahora rĩrĩa tu mũndũ arakarire, rĩrĩa ũrĩa ũngĩ arakarire. Na niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ arakara rĩ, tiga kũnyita mũno ciugo iria arauga, tondũ mũndũ mũrakaru gũtirĩ ũndũ atangiuga. Ona mũndũ nĩ augaga nĩ ngwĩyũraga, no tiguo. Rĩu koguo mũndũ nĩ endaga kũrora mũndũ wakwa rĩ, nĩ harĩ ciugo ngoretwo ngĩcokera kaingĩ ngamũhehia, tondũ ũngiuga kiugo rita rĩmwe, mũndũ waku nĩ akoragwo na nganja kana ndaminaga ũguo, kana hii kiugo kiu ndaminaga ũguo. No wacokera aga confirm ithi nĩguo, ithi nĩguo. Rĩu koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo mũciĩ wake arore atĩrĩrĩ, harĩ kiugo ũkoretwo ũgĩcokera kaingĩ, ũgakiuga ũgakiuga o rĩngĩ. Mũtumia akinyaga handũ akwĩra, na rĩu kiugo kĩu ũrĩgũcokera maita mana ĩ, kaĩ ũrenda atĩa? Rĩu no mũndũ amenyaga githĩ nĩ ciratarwo. Rĩu kuma hau ũhiki wakĩambĩrĩria kũheha. Ngwĩciria andũ aingĩ mũno toguo Bishop arauga, andũ nĩ mahingũrĩte mĩrango tũrĩ o thĩinĩ wa kiko. Na mbere ya tũthiĩte break, nĩ ngwenda nĩ twerwo atumia ũrĩa marathiĩ makaheo influence. Hihi no ũtwĩre arũme mathiĩ na kũu mũng'etho nĩ ma influence-anaga? Mũno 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 makĩria. Arũme onakorwo makĩragwo matirĩ ũhoro ũcio wa kwaria mũno, atĩ nĩ makiraga ki, mwaki wa arũme watua kũnyita nĩ ũcikaga mũno, ta ũrĩa wa andũ arĩa gũcinĩrĩra na cuma gũkĩra ũyũ wa ngũ. Tene twaugaga mĩciĩ nĩ ndogo, no rĩu nĩ kwambĩtie kũgarũrwo tondũ tũtirahũthĩra ngũ. Twakĩhũthĩra Tũrauga gas. mĩciĩ nĩ mwaki, tondũ rĩu tũrahũthĩra gas. Koguo rĩu tũrauga mĩciĩ nĩ mwaki. Athuri mekũnyitana, especially mangĩnyitana athuri erĩ na mũthuri ũkũnora arĩa angĩ ũhoro wa gũthũkĩrĩria kĩhiko rĩ, Etagwo kĩmenyi. Ĩ kĩmenyi rĩ, kĩmenyi na nĩwe ũkoragwo mũng'etho arũgamĩtie andũ othe na athuri othe magatiga kinya ũrĩa megwĩkaga rĩ, na agakwĩra nĩ wa hakuhĩ na mũtongoria wa kwanyu ũrĩa mwĩrĩga gũthura rĩ, na nĩ macianĩirwo na mũhunjia ũrĩa wa itũra rĩa kwanyu rĩ, one ũhoro wake nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno na maguta make magakorwo me igũrũ mũno, atĩ ciugo ciothe aruta nĩ ta ciama na nĩguo kwĩgiĩ gwĩkwo. Ciugo ta irĩkũ? Kwa mũhano, mũthuri wa itũra angĩũka akwĩre, "Bwana Ngũgĩ, he ũndũ ngwenda ũnyite to ũngĩrĩ na mĩaka mĩingĩ gũgũkĩra ĩ, no ndirakwĩra ũguo nĩgetha ũthũkie mũciĩ waku, no mũtumia ũyũ mũroranire rĩ, matũraga na ng'ania harĩa mũrĩmo, na ndirakwĩra ũguo nĩgetha ũthiĩ ũkamwĩre." Tondũ mĩciĩ nĩ ithuĩ tũgĩkoragwo nayo, no nĩ wega ũmwĩmenyerere na kũngĩhoteka rĩ, warĩrie cibũ wa itũra rĩaku, tondũ nyina onake ndarĩ mwega, nĩgetha ũrutie ũhoro na kũnene ĩ ũtige kuona tarĩ maũndũ ma igũrũ igũrũ ndĩrakwĩra. Koguo niĩ no nyende atĩrĩrĩ, please, to mũtirĩ mũragĩa ciana nyingĩ rĩ, ũtue itua rĩega. Akorwo nĩ gũtigana rĩ, mũtigane rĩu tene. Enda kana kũgie thutha twĩ mũthuri wĩna tũmĩaka akwĩrĩte ciugo ta icio, nĩ ũgũkira. Nĩ wathũka kĩongo. Ũrigwo nĩ atĩa. Na nĩ agũtũmire gwa cibũ. Ĩni nakwĩra ũthi wone cibũ nĩgetha akwĩre nyina Na wa hĩndĩ mũirĩtu. ĩyo rĩngĩ cũwe rĩathecete gukorera kahiũ. Guka ũrĩa wakĩte harĩa mũtũma ndũĩ ũgĩcoka na gwaku ũgũkorwo na ũrũrũ mũru mũno. Rĩu mũngĩtuĩka itũra kana mũng'etho ũrĩa mũthiaga kũnorana na ndeto cia mũthemba ũcio, kaĩ mĩciĩ ĩkũrũgama? Amba ũkinye hau rori wakwa, nĩ tũthiĩte oro wega na ngwĩciria nĩ twambirie gwakania mwaki thĩinĩ wa kwĩbanga. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũtũrwo twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũcokeria gwa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere.